andũ aya itarĩrĩa mathiĩte mbara ĩrĩa mathiĩte nĩ gũkuhĩhia ndakuhĩhia rũgano rũu nĩ mbara yarĩ nditũ mũno na ti mbara yarĩ hũthũ no agĩkorwo kamũhĩrĩga gaka karũciaro gaka nĩgekĩte maũndũ matekũgocithia Ngai nĩ kamũhĩrĩga gekĩte maũndũ mategũtĩithia Ngai mĩhĩrĩga ĩno yothe ĩkĩoywo ĩkĩigwo handũ nĩ Joshua no agĩtuĩka wa kwaria ndeto cia thĩinĩ na mũndũ ũgwĩtwo Akani wa Karemi akĩmwĩra mũrũ wakwa ndagũthaitha njĩra ũrĩa ũguo Joshua nĩ eciragia njamba ĩno no ĩkorwo ĩkĩ ĩiyĩte kana ĩnjici. Bwana asifiwe sana. Nĩ eciragia mũndũ no akorwo mũici. Nake Akani wa Karemi Akani agĩcokeria Joshua akĩmwĩra atĩrĩ ti itherũ nĩ njĩhĩtie Jehova Ngai wa Isiraeli tambararia guoko gwaku na igũrũ kuorĩo. Uge ciugo ici ciaririo nĩ Akani wa Karemi na tũregane na gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrerira mawĩhia na mawaganu no tũtirakanja ikuũ. Bwana asifiwe sana. Uge ti itherũ nĩ twĩhĩtie Jehova. Ti itherũ nĩ tũkararĩtie Jehova. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai. No Ngai ndũkareke tũhũrwo na mahiga nyuguto. Ngai ndũkareke twanangwo nĩ thĩ. Ririkana ũhũthũ witũ. Ririkana wonje witũ. Ti itherũ nĩ twĩhĩtie Jehova. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10 Ngai. No ndũkareke twerekerwo nĩ thĩ. Ambararia guoko gwaku kuorĩo wega. Mwathani arogocwo. Uga ti itherũ nĩ njĩhĩtie Jehova. No Ngai ndagũthaitha ndũkareke nyanangwo nĩ thĩ. Nĩ njarĩtie maũndũ matangĩkũgocithia. Ndũkareke nyanangwo nĩ thĩ. Nĩ nyunĩte maathani maku 10. Ndũkareke nyũnũhwo nĩ thĩ. Nĩ njarĩtie maũndũ matangĩgũkenia. Ndũkareke nyũnũhwo nĩ thĩ. Ngai ndambararia moko makwa na igũrũ na ndoimbũra mawĩhia na mawaganu makwa. Ndoimbũra wĩhia wa bamĩrĩ itũ na ndoimbũra wĩhia wa rĩtwa rĩrĩ nduĩtwo na maũndũ marĩa manyumaga thutha. Ndagũthaitha ndũkareke nyũnũhwo nĩ thĩ. Ndũkareke nyũnũhwo nĩ thĩ. Ndũkareke nyũnũhwo nĩ thĩ. Nĩ niĩ njĩhĩtie. Nĩ niĩ nyunĩte maathani maku 10 Ngai. Nĩ niĩ ngerete tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. No ndagũthaitha Jehova nĩ ndoimbũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ndoimbũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ ndakarĩtie ndungata ciaku. Nĩ ndakarĩtie kĩgongona gĩaku. No ndagũthaitha ndũkandiganĩrie moko-inĩ ma thũ. Ona ingĩhoerwo ihoya rĩũru ndũkareke rĩnginyĩrĩre Mwathani. Tharia mawĩhia na mawaganu makwa. Ũndirikane ndũkareke nyũnũhwo ũrĩa Akani oragirwo. Ũrĩa Akani onũhirwo. Na tondũ wĩtagwo Ngai ndagũthaitha ũnjigue. Ndagũthaitha ũnjigue. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia guoko gwaku na igũrũ na wambararia guoko kuorĩo. Uge nĩ ithuĩ tũkararĩtie Jehova thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ithuĩ tunĩte watho wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũgeka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Nĩkĩo Ngai atũrekereirie kũrĩ thũ.
nikio Ngai aturekereirie kuri uthamaki muru twaguthaitha turekere Ngai tiga guturekereria moko-ini ma uthamaki muhotomu nĩ ithuĩ twĩhĩtie nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itegũgũtĩithia nĩ ithuĩ ta kanitha twagire gũthikĩrĩria twakũhoya tũrekere Ngai ndũkareke tũthinĩkanio kĩrĩndĩ gĩothe kĩa bũrũri wa Kenya kĩroiga nĩ kanitha utukinyĩtie haha tukinyĩte andũ othe maroiga nĩ kanitha andũ othe maroiga nĩ ũthĩnjĩri andũ othe maroiga nĩ ahunjia matũmĩte tukinye haha tukinyĩte nĩ twahera Mwathani nĩ twahera Ngai wa igũrũ tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa makanitha tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ aku tondũ nĩ ithuĩ twendetie wĩra waku Ngai tũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana tũrĩ hamwe na ndiũĩ kana nĩ mwambĩrĩirie gũcũnga ta gũthagũtha mũndũ ũcio mwĩre tũrĩ ũtungata-inĩ wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua akĩra Akani atĩrĩ, mũrũ wakwa ndagũthaitha ũkumie Jehova Ngai wa Isiraeli ũmumbũrĩre ũhoro wothe njĩra ũrĩa wĩkĩte na ndũkahithe. Nĩ ihinda rĩa bũrũri gũcokanĩrĩra, nĩ ihinda rĩa rũrĩrĩ gũcokanĩrĩra, twĩre Jehova ũrĩa twĩkĩte na tũtikahithe. Twarie na Ngai witũ wĩra ũrĩa tũrutĩte mũru na tũtikahithe. Twĩ thirikari-inĩ tuge mbeca iria tũiyĩte na tũtikahithe. Tũrĩ ũthamaki-inĩ tuge thakame ĩrĩa tũitĩte na tũtikahithe. Akorwo nĩ mũkwenda kũiguĩrwo tha nĩ Ngai na kũririkanwo nĩ Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ, no nginya mũcokanĩrĩre. Mũhĩrĩga wa Mũgĩkũyũ arĩa maiyĩte maigwo kando, mũhĩrĩga wa Mũkalenjini arĩa matũmĩtwo makaga gwathĩka maigwo kando, mũhĩrĩga wa Mũjaluo ũrĩa ũthurĩtwo na ũkamũrwo ũigwo kando, arĩa maiyĩte maigwo keheri-inĩ na merwo umbũrĩrai Ngai na mwarie maũndũ marĩa mwĩkĩte, muge maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa meho na marĩrio kahora. Mũrũ wakwa tanjĩra ũiyĩte mbeca cigana cia kaunti, ũragithĩtie anake aigana, ũragithĩtie airĩtu aigana, ũrutĩte magongona matariĩ atĩa mohoi wa mĩhianano. Kwaga ũguo, Bwana asifiwe sana, Ngai ndarĩ hĩndĩ ekũringwo nĩ tha. Ngai ndarĩ hĩndĩ egũtũiguĩrĩra tha, na Ngai ndarĩ hĩndĩ egũtũririkana tũngĩaga kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Reke njokere kamũra-inĩ ga twendi. Twĩ hamwe kamũkomire. Nake Akani agĩcokeria Joshua akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ nĩ njĩhĩtie Jehova Ngai wa Isiraeli na njĩkĩte ugai na hinya na njĩkĩte twatũmirwo ita-inĩ ta ũrĩa twamũtũmire mawabici, tũgĩthiĩ kuona tũbuti twa Kĩhibirania, tũgĩthiĩ kuona ndũrũme iria noru, tũgĩthiĩ kuona nguo cia mabũrũri ma ũgeni, tũkĩambĩrĩria gwĩtĩĩa na thaa cia milioni magana, tũkĩambĩrĩria gwĩtĩĩa na ndege cia rĩera-inĩ, tũkĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa twahetwo nĩ kĩrĩndĩ kĩa bũrũri wa Kenya. Nĩ twĩkĩte ona nona, Ngai tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia Ngai, Ngai tũiguĩrĩre. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩatũingĩririe wabici nĩ tũgĩtahĩkĩire.
nĩ tũkĩarĩirie ciugo nungu, nĩ tũkĩrumĩte, nĩ tũkĩagĩire kĩene. Ngai tũiguĩrĩre tha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ ti-itherũ nĩ njĩhĩtie Jehova Ngai wa Isiraeli, na njĩkĩte, ugai na hinya, na njĩkĩte, tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũri andũ aya nĩ ũkuona ta mangĩtĩkĩra kumbũra, mangĩremwo nĩ kumbũra, reke ngũhe thiri. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mwĩtĩo na mwĩyambarario wao, na nĩ tondũ wa ũrugarĩ wao wa indo cia bũrũri, wĩtigithũkania nao. Tondũ Ngai akĩrekereria mahũra, ũkorwo wĩ rungu rwa iburi rĩa mũndũ ũitĩte thakame, ũkũhũranĩrio hamwe nake. No kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndangĩninanĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩgetha tũtigakinyĩrĩrwo nĩ mahiga marĩa megũikĩrio akani wa karĩmi, no nginya ithuĩ tuoye iburi rĩa ũhonokio, no nginya tuoye iburi rĩa thakame ya gatũrũme, twĩhithe narĩo. Bwana asifiwe sana. No nginya tũkinye makinya marĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, tuge nĩ twetigithũkania na inyuĩ, ona nĩ twĩtigithũkanĩtie na nginya mĩhĩrĩga itũ, na marĩtwa marĩa tũtuĩtwo nĩ twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na thakame theru ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkeyohithania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Tereke tũigue akani wa karĩmi akiumbũra. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kumbũra. Ta mũrore wega ũmwĩre kana nĩ ũkumbũra we. Bwana asifiwe sana. Ta mũrie we wĩna ma nĩ ũkumbũra. Ĩtĩkĩra kumbũra. Mwĩre ĩtĩkĩra kumbũra. Githĩ ndĩraigua Joshua nĩ gũthaithana thaithanire? We mũrũ wakwa, ta njĩra nĩ atĩa wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ta mũgũthagũtha hau kĩande we, tũimbũra uge nĩ atĩa wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Mwĩre umbũra uge nĩ atĩa. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire laini ya 21, kabuti karaya kega mũno ga kĩbabuloni thĩinĩ wa indo iria twatahĩte, ona sekeri 200 ma betha, ona gĩkama gĩa thahabu gĩa sekeri 50 gĩgĩthimwo rĩ, nĩ ndaciĩrirĩirie ngĩcioya, na atĩrĩrĩ cienjeirwo thĩ o hema-inĩ yakwa gatagatĩ, nayo betha ĩ mũhuro wacio. Tero ũcio mũriganĩtie ũyũ ona nĩ oĩ kũhitha. Tũindo tũrĩa wĩhaire ũkehithĩra, nĩ ũĩ harĩa tuothe tũrĩ. Indo iria ciothe ũiyĩte, nĩ ũĩ harĩa ũige. Andũ a Ngai tũtarĩ hamwe. Tero ũcio mũriganĩtie onawe rĩ, kĩrĩa ũiyĩte cokia. Kĩrĩa ũiyĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai co. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũiyĩte kwanyu kambuni-inĩ co. Na nĩ ũĩ harĩa wĩkĩte atĩa. Githĩ ndona akani nĩ aramenya harĩa aigĩte indo, na araciĩranĩra tarĩ bengi atwarĩte. No ciĩ thĩinĩ wa hema-inĩ o ĩrĩa marutagĩra magongona na ĩrĩa makomaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ wacokereria meciria maku nĩ ũrona harĩa waganu waku ũrĩ, harĩa mehia maku marĩ, harĩa indo ciaku ũiyĩte ũkaiga. Haleluya. Ĩranĩra harĩa irĩ. Tondũ hĩndĩ ya gũkua nĩ ndekere, hĩndĩ ya kũninwo nĩ ndekere. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya kũninwo nĩ njĩke atĩa. Angĩkorwo wĩna kĩndũ kĩene, cokia. Hey. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
Gwiciria haha nĩ horo hoimire na andũ makĩambĩrĩria kũhenio nĩ tũroka kwanyu gũthikũria indo iria ciakĩte atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ igana manathikũrĩria indo atĩ nĩ Wairũngũ. Nĩ igana manathikũrĩria indo mĩgũnda yao. Ona maheni tigana na kĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya nawe ndũkuga nĩ wokĩte kũnjĩta ngathikũria indo nawe we na nĩ wĩ gũkũ mũthĩ. Ngikwĩra ndithiaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ngũcia haha nĩ horo wekire atĩa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Joshua agĩkĩrekia andũ nao magĩteng'era hema-inĩ ĩyo, na atĩrĩrĩ magĩkora atĩ indo icio nĩ kũhithwo. Thiĩ na mbere, nĩ kũhithwo. Nayo betha mũcoke mũnjĩra hatiho kanitha ũyũ wambĩrĩirie. To githĩ ndũigua nĩ gũteng'era mateng'erire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kanitha twĩ hamwe. Githĩ ndũigua nĩ gũteng'era mekire atĩa. Tondũ matũmĩtwo nĩ Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũne, magĩteng'era gũthondeka mathia matumĩtie. Magĩkinya kĩhingo-inĩ kwa Akani no nginya makorwo nĩ mainamagĩrĩra. Ciringi ĩha. Laini ĩno ya Jehova ĩhaha ĩgathiĩ ĩgakorwo harĩa. Bwana asifiwe sana. Fedha harĩa hithĩtwo, magathaitha Ngai akaguũria akonania harĩa fedha. Kĩrengeri gĩa thahabu harĩa gĩkunĩkĩtwo, tondũ nĩ matũmirwo na nĩ mathirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Magathiũrũrũka, magathiĩ magakora harĩa kĩigĩtwo. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao magĩciruta. Tera ũcio mũriganĩtie, nao magĩciruta. Haleluya. Roho wothe wĩnaguo thĩinĩ waku wa kũgera ngero na wa kũnũha, nĩ ihinda rĩaguo ũrutwo. Nĩ arĩa matũmĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai. Roho ũcio ume thĩinĩ waku no ũrutwo. Haleluya. Nĩgetha ũthiĩ ũigwo metha-inĩ ya mũthĩnjĩri Ngai atue cira, ũkue kana ũtũre. Ũkue kana Ngai angĩringwo nĩ tha ũrute igongona rĩa horohio. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrutĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda rĩu, Ngai no areke ũtũre muoyo. Ũmũthĩ ũyũ mawaganu maitũ, mehia maitũ, ũru witũ, ũrũrũ witũ, tũngĩigĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũumbũrĩte tũhoroherio nĩ ndungata ya Ngai, ũru ũcio no gũthira. Ũhoro wa gĩkuũ ndũngĩone. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 23. Nao magĩciruta kũu hema-inĩ gatagatĩ, magĩcitwarĩra ũ? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩothe ũhithĩte, na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, na kĩrĩa gĩothe ũiyĩte, ona kana nĩ kabuti ga Kĩhibirania. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũthiĩ gũkĩiga thĩ magũrũ-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Uge ici nĩcio mbeca iria njiyĩte cia kaunti. Ona thakame ĩrĩa ũitĩte, ũkorwo na list ya ciana iria ũragĩte, iria ciũragĩirwo matũũra marĩa marĩ igweta na marĩa marĩ ngumo. Ũũ nĩguo njĩkĩte. Ĩno nĩyo ngero ĩrĩa ngerete. Ũũ nĩguo nyũnũhĩte atumia. Ũũ nĩguo nyũnũhĩte athuri, ngamonohera rũciaro rwao. Bwana asifiwe sana. Tondũ maciruta hema-inĩ ya Akani, macitwarĩire mũndũ gwĩtwo Joshua, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ ho ihinda rĩrĩkũ. Kĩndũ gĩothe ũiyĩte kĩrehe magũrũ-inĩ
mandungata ya Ngai. Kindu giothe uiyite gicokie kigongona-ini kia Ngai, tondu ihinda ni ikinyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkorwo nĩ ũgũthugundaga kũiya ũtige kĩ? Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ta mũriũ no ngauma na kamũbango ta kau. We tiga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe gũkũ njatha-inĩ kwairwo mũno. Na ngĩtangatha. Ngiuga ndarũgama ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ndĩmũthaithĩte na ndĩnyihĩtie mũno. Mũndũ woete kĩndũ gĩa kanitha acokie. Atumia aingĩ nĩ morire kanitha hĩndĩ ĩyo, no ũira wa ma nĩ gwacokirio ciringi 286 iria ciaiye, na nĩ gwacokirio tũindo tũingĩ nginya tũbeceni twa plastic. Atumia na Mwathani Ngai wa Isiraeli, nginya tũciko twa kũnyua yogati twa plastic. Mũndũ no araino atĩ gaka nĩ kega ga kũhe mwana iria. Ciacokirio indo ngĩma, ona ndiamakaga nĩ indo gũcokio, ta no wacokia nginya nawe. Mwathani arogocwo. Gũgĩcokio nginya mĩtu ya ngano, gũgĩcokio nginya mĩtu ya mbembe, iria rĩrĩ rĩgĩcokio. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, tondu kiugo kĩa Ngai na roho wa Ngai nĩ atũtongoretie na koiga nĩ ihinda ikinyu rĩa andũ acio mohoro. Onawe tareke ngwĩre, wona andũ aingĩ magĩthama kanitha, wona itekũmakinyĩra ndũkorie mathiĩ nĩkĩ. Mwathani arogo. No ngarĩ wambĩrĩirie kanitha, nĩwe ũngĩturwo kana nĩ niĩ? No ũikare haha kahũra ikarĩte ũcoketie 50 ũraiyĩte cia kanitha, tondũ rĩigua mũici agwetwo koiga ma nĩ arandema. Ũguo no nginya wambe ũthengathe, ndũkoragie nĩkĩ. Nakĩo ona ndithaithaga andũ, niĩ thaithaga Ngai ũrĩa njĩtĩkie, na nĩ ciacokirio. No ndiamakaga nĩ indo gũcokio. Ta nĩa mareka atĩa? Arabu angĩ mohete nginya matũ, ũguo ndaraigua maũndũ ma ngoma. No ũici nĩ namba ĩno. Ngai witũ arotũteithia na indo igĩcokio, na Ngai akĩmarathima. Ona mũndũ tũgĩtugana nao bara, Saitani nĩ mũru, nĩ acokirie tũciko twa ciana. No gakĩmwĩra Mwathani ago, tondũ igongona nĩ rĩekire atĩa? Nĩ rĩarutirwo na nĩ rĩarutĩkire. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai arotũhe ngoro njariĩ ya kũrekanĩra, ya kuohanĩra, ya gũtheranĩra meciria, na ndũgatirie ũkuĩte mũrigo. Andũ acio magĩcitwarĩra mũndũ ũgwĩtwo Joshua, na macitwarire mbere ya ciana cia Isiraeli ciothe, magĩciga thĩ hau mbere ya Jehova. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtangatha mehia na mawaganu mao. Twĩre Ngai tũiguĩre tha no tũririkane, tũiguĩre tha no tũhotanĩre. Gwĩkatanĩria twambĩrĩirie nacio kanitha gũkũ twarĩ hetũkatanĩtio, ũkinyaga ũgakagucũka gagakinya harĩa ũrenda gaciringi 30, kana twahaicire nĩ kahaice koimaga 30 hĩndĩ ĩyo, gakatani keho nĩ mwakanyita. Ti ta ici cia bei. Ngai nĩ atũrathimĩte, thengio Mwathani nĩ gũtũhe katani thaka na cia goro. Icio twekagĩra atĩrĩrĩ na reverendi, ĩkagucio harĩa nĩgetha ĩkinye kĩ. No nĩ ũrona nĩ kũgathwo gathĩ, kũrĩ mũndũ wakuĩte tũna ka blue na ka white, akĩnjĩra tũtũ nĩtuo ndĩrakuĩte na ndĩrakomagĩria ciana, tondũ ciana itirarĩ handũ ha gwĩka atĩ. Ngĩrigwo rĩu nani nĩ kĩgeranio ndaikio kana nĩ atĩa rĩu. Mwathani mũici nĩ ateithagio kanitha. Mwathani arogocwo. Ta njĩra korwo nĩwe ũngĩekire atĩa? Ngĩmũria atĩ na rĩu nĩ ha gũkomagĩria ciana ndinona, no tondũ nĩragĩtangathire aici mahonoke rĩ, nĩ ndĩretĩkia kuma thutha ũcio ciana nĩ ikuona ha gwĩka atĩa. Ta njĩra ũngĩka atĩa? Ta tua nĩwe ũgũtuaga cira ũcio.
Niĩ ndaiyĩte tondũ ndirĩ ha gũkomeria ciana. Nĩrĩa tuokaga gũthambia gũkũ ngĩkua tũigana. Ngĩmũria na wakuĩte atĩa. Ndagathinĩkĩrire haha na gũtirĩ mũndũ wamenyi. Ndathinĩkagĩra kamwe kamwe. Ngĩrigwo hihi Mwathani. Na ũcio ndorire kanitha na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ciana nĩ cionetagwo gũkomera. Aca itirĩ ciona. No ndĩretĩkia atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ waiga indo ici icokio rĩ. Na nĩ ndahonoka rĩ. Ngai nĩ ekũhe mattress. Na ndikaiya rĩngĩ. Ngĩmwĩra nĩ wahonoka piũ. Akĩnjĩra nĩ ndahonoka. Ngĩmenya nĩ ngũhanda mattress. We no wage kũhanda. Ngĩmwĩra na kwa ũkĩte ũnjĩre ciana itirĩ na ha gũkoma rĩ. Mattress nĩ tũngĩagũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na tukigura gitanda na mattress. Na ndagũrire nginya mũthuri wake gitanda na mattress na ciana gitanda na mattress. Bwana asifiwe sana. Ngĩrũthĩrĩria wĩra ũcio ngĩona nĩ wĩra mũritũ. Ngoro ĩyo ngĩona ndingĩmĩthinĩkania na ndingĩmĩhuruja na ndingĩmĩaragania. Na ndiĩ ndaria ũhoro ũcio. No rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa kanua kana tondũ rĩu nĩ akũrire kĩroho na atigima we ndũkende kũmenya nũ tarora mũndũ ũcio nĩwe. Tamũrie nĩwe. Ndũmũrie nĩwe. No ĩkũhĩndĩ Jesu Kristo aikarire metha-inĩ ĩmwe na arutwo. Akĩmera ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ nĩ ikinyu. Neno nĩyo bathaka yakwa ya mũico kũrĩanĩra na inyuĩ. No ũrĩa ũrĩ ngunyanĩra arĩ o haha gatagatĩ-inĩ. Arutwo makĩũrania nĩ niĩ Mwathani. Nĩwe Jakubu. Nĩwe Petero. Jesu akĩmera ũrĩa mũrĩona ndaikanĩria guoko na kĩ. Haleluya. Ũrĩa ũkwanĩrĩra mũno nĩwe. Toria nĩwe. Kamwagĩkira andũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tiga kwenda kũmenya nũ. No uma nĩ atĩrĩrĩ. Ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya. Ngai ohoraga andũ. O nawe wĩ muohore. We ũtiganu wa ũcio wa kũiya kateni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ we ti kateni waiyĩte nĩ gĩci. Ũngĩ nake ti gĩci kwaiyĩte nĩ gĩkombe akĩte atĩa. Ũngĩ nake nĩ karia aingĩrire na haha ũguo festĩrĩ ĩno na haha. Kĩrora mbere. Agĩkoigĩrĩ. Na rĩu kĩende gũgĩcokia atĩa Mwathani arogocwo. Githĩ ti akĩrĩhe kangĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Andũ maigue mũgambo wa Ngai na mawathĩkĩre. Andũ acio magĩcitwara mbere ya Joshua na magĩciga hau mbere ya Jehova. No ruo na thĩna na maithori ciĩ haha. Nĩ kũrĩ ihoya rĩahoirwo nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Samson. Na ihoya rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ruo na andũ monaga tarĩ ihoya rĩa ũrimũ. No nĩ ngũkũruta kuma ũmũthĩ. Ndũkana rebuke kiugo o gĩothe kĩa Ngai. Tondũ gĩkoragwo kĩrĩ ũrutani. Andũ moigaga Samson yahoire ihoya rĩa ũrimũ. Atĩ ninanĩria hamwe na kĩ? Hayai. Na thũ cia? Ndũkanarũgame haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Uge ndũgakĩge ta Samson. Ndingĩenda ũrimũ ta ũcio wa Samson niĩ. Njuĩrĩ nĩ yamera. Ihoya rĩrĩa athi kũhoya nĩ ihoya rĩa ũrimũ. Gũtirĩ mahoya ma ũrimũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mothe makoragwo magĩtũruta maũndũ mothe. Nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩkũ? Nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩkũ? Ta rĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Nake Joshua marĩ na Aisiraeli othe makĩnyita Akani mũrũ wa Zera ona betha ĩyo na kabuti kau karaya ona gĩkama kĩu gĩa thahabu hamwe na ariũ ake na aarĩ ake. Tamaka ũyũ aninithia nginya ihĩĩ ciake na irĩtu. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Ng'ombe ciĩka kĩ? Na ng'ombe ciake na ndigiri. Magĩgĩcihira. Bwana asifiwe sana.
Kindu giothe gietanitio na akani wa karimi gikigia kirumi gikigia thina. Tiga kurumithia ruciaro rwaku, tiga kuninithia andu a nyumba yaku, tiga gutuma utonga waku uria Ngai ekirite moko-ini maku uthate. Tondu no uthate ni tondu wa kwagira kigongona kia Ngai kiene, no uthate ni tondu wa kwagira wira wa Ngai kiene. Tiga kureka uthate. Mwathani arotuiguirira tha. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 25, nake Joshua agikimuria atiri, niki gigutuma utunyararithie? Indi no amenya undu umwe. Bwana asifiwe sana. Andu aria mekaga maundu moru na andu aria maiyaga ni mundu no tangiciria. Nindaiguire tha ni mutumia umwe warehire mutu, akijirania na mutu ucio tini ndakuire. Riria wetitie indo cia kuhe ciana cia ndigwa, ndatumire ciana ciakwa kiuga atiriri, bishop nake nioka muno, ndamenya gona ithuĩ tũrĩ ndigwa twĩ gũkũ, ingĩrai kuo gwĩtue nĩ kũhura mũrahura, mũkue mĩtu ĩno ĩrĩ ya ngima na ĩrĩ ya ngano. Na nĩma nĩguo ciana ciekire. Anyararithia ũ? Ciana ciathiĩ na authority yao. Kairĩtu kamwe karĩ form 1 nĩko kamũria ati, mama, na sio ni kuiba kwa church? Nĩ kũiya kana nĩ kuoya? Mĩtu githĩ ndĩracirika? Mwana agĩkũmwo na o ciugo icio no cio mwana ũcio anjokereire. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie no agũteithie kũrĩ rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na no akũnyararithie kũrĩ rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ngai ũyũ no akwambararie na akũrathimĩre indo moko-inĩ maku ũngĩmwĩhoka. Mwathani arogocwo. Joshua kĩũria mũndũ gwĩtwo Akani, nĩkĩ gĩgũtũma utunyararithie? Nĩkĩ gĩgũtũma utume tunyararike? Nĩkĩ gĩgũtũma utume twage gũtĩo itũra? Nĩkĩ gĩgũtũma unyararithie Ngai ũrĩa twendete? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, tamũria rĩtwa rĩake, akwĩre marĩtwa merĩ, no mwĩre anĩrĩre. Ndenda kũigua marĩtwa merĩ. Tamũrie wĩtagwo atĩa? Teranai marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Mwĩre rĩtwa rĩu rĩtikanyararithie wĩra wa Ngai, rĩtigaconorithie wĩra wa Ngai. Rĩtwa rĩu anjĩra twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩtigacambithie Ngai. Rĩtwa rĩu ndeiguĩra na matũ makwa rĩtikanyararithie wĩra wa Mwathani. Nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana rũtikanyararithie wĩra wa Ngai, rũtikananyararithie wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tamũria rĩngĩ, wĩtagwo atĩa? Tamwĩre ũrĩa wĩtagwo. Itanjĩragia atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa marĩ na marĩtwa matarĩ mega Biblia-inĩ mũticiaraga ciana mũgaciĩta ũguo? Kwanyu nĩ kũrĩ Akani? Nĩigana kwao kwĩ Akani? John Akani Gĩcerũ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa maya ndimenya nĩkĩ gĩtũma mathure na nĩ marĩtwa me ngumo. Rĩtwa rĩ Biblia-inĩ nĩ rĩtwa rĩ ngu. Mũkondo tũhĩ tũrĩa mũgũciara twa mũico mũtwĩte Akani. Akĩrĩ rĩtwa rĩraingĩra nginya Biblia-inĩ.
kanitha mwathani arogocwo turia mugaga twa slippers ri ati njigana kamwe gwitwo wakani to agikorwo ri toru riaku ni turatheria na rigathera ri githe ti handu wagirio na ha kuingira Biblia-ini kaicoguo ri mwega ona ko ni hindi randikwo ngiriha. Bwana asifiwe sana. Kaithoguo ri mwega ringiriha no ni ndinakiuga mugitane yakani no ndimenyaga ni ndiciragia kaundu kau gakangenia muno agera Ngai no wega ati niki gigutuma utunyararithie we nawe umuthi niwe ukunyarirwo tabararia guoko gwaku na iguru kuorio. Ngai nitunyararithitie wira waku ndukae gutunyarira ukinyarira a Misiri no kinyarira a Filisti ukinyarira ahoi mihianano Ngai tuthare twambararia moko maitu na iguru tugikwira Ngai ndukae gutunyarira ukinyarira andu aria aganu Ngai ni twahera ukinyarira andu aria aiti thakame Ngai ndukae gutunyarira ukinyarira andu aria aganu Jehova ndukae gutunyarira ukinyarira andu a mihiriga itu ni tondu wa uhoi wa mihianano Ngai ndukae gutunyarira. Tumura kanua gaku ikarite yothi wire Ngai ndukae kunyarira ni ndahera ni ngunyararithitie Ngai no ndukae kunyarira tondu ihinda ni riakinyire Joshua gitumuka akira kanua karimi ni watunyararithia muno nawe ihinda riaku ni riakinya unyarirwo ni Jehova ihinda ni ikinyu unyarire bururi uyu no ndukae gutunyarira hamwe na andu aria aganu ona kuria twihitie turekere Ngai ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya kuria twaganite Ngai tuiguirire tha no turekere mawihia na mawaganu maitu ndukae gutunyarira Jehova ihinda rigikinya ria kanua karimi kuma kanua-ini ka Joshua kimwira ihinda ni ikinyu nawe unyarirwo ni Jehova Ngai ukinina andu aria aganu Jehova ni tuherete mawihia na mawaganu maitu ndukae gutunina ndukae kunina ugiukirira andu aria moko mao maitaga thakame Jehova ndukae kunina Jehova ukinyararithia andu aria mari ngoro thuku ndukae kunina wewe Ngai ugiukirira igongona iria njaganu Ngai ndukae kunina athuri aya ndukae kunina atumia aya ndukae kunina anake aya na iritu aya ugiuka kuherithia andu aria eki maundu ma waganu ndukae gutunina ambararia guoko gwaku na iguru wega wire Ngai ndukae kunina mwathani ndukae kunina Jehova bururi uyu uhoeirwo mihianano tukionagira ndukae kunina Jehova bururi uyu unyitithanitie ihiko cia arume kwa arume tukionagira ndukae kunina ni tondu wa waganu uyu bururi uyu uhurite umaraya tukionagira na tukiiguagira ndukae kunina ni tukunyararithitie Ngai ni tukunyararithitie muno mwathani no ndukae gutunina na rikorwo mwataukwo ni ura roho wa Ngai arenda na rikorwo mwaguuririo ni roho mutheru ihinda riria roho wa Ngai arekereria na rikorwo we menya na witaukwo uigue mugambo wa Ngai uigue kiugo kia Ngai tondu ni muthiro urekereirio no ndurataukwo ni guthinika kurekereirio no andu a Ngai matirataukwo
ona inyuĩ mwĩ haha mũtirataũkwo. Ndetia Roho Mũtheru, roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Na ndawĩtĩria kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane, ona ũguũrio wa Ngai wonekane. Ngai, andũ aku nĩ maiyĩtwo maiyũ nĩ mũcukani. Marora matirona, ona mathikĩrĩria matiraigua. Ngoro ciao itirathugunda maũndũ mega. Thengia ũmũ wa ngoro cia andũ aku wĩra-inĩ waku Ngai. Thengia ũmũ wa ngoro cia andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nake Joshua agĩkĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũtũnyararithie? Hĩ, we nawe ũmũthĩ nĩwe ũkũnyarirwo nĩ Jehova. Ngai ndũgatũnyarire. Ngai ndũgatũnyarire nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Ngai ndũgatũnyarire nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai, na ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thũ. Ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa aganu. Ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Jehova Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ndambararia moko makwa na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakwĩra ndũkaneane moko-inĩ ma thũ. Ndũkaneane moko-inĩ ma Afilisti. Ndũkaneane moko-inĩ marĩa maiti thakame. Ndũkaneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova, we wĩ Ngai. Thank you, Lord. Nĩma wĩ Ngai. Nĩma. Thank you, Lord. Ngai ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thũ. Joshua akĩra kanua wa karemi, hĩ, we nawe ũmũthĩ nĩwe ũkũnyarirwo nĩ Jehova. Nao Aisiraeli othe magĩkĩmũhũra na mahiga nyuguto, ningĩ makĩmacina na mwaki, magĩcoka makĩmaikĩria mahiga. Ngai ndũkareke nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuna maathani maku 10 Ngai, ndũkareke tũhũrwo na mahiga nyuguto. Ndũkareke tũcinwo na mwaki na moko ma andũ. Ndũkareke Mwathani. Twoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ twoimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twoimbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Na ti-itherũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai tũrekere. Ngai tũrekere. Ngai tũrekere. Thank you, Lord. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa raini ya 26. Magĩkĩmũmbĩrĩra hĩba nene mũno ya mahiga, nayo ĩrĩ oho ona ũmũthĩ. Namo marakara marĩa Jehova acinĩtwo nĩmo makĩhora. Ngai arĩtiga kũrakara rĩrĩa iti thakame marĩ thengio.
Ngai arĩtiga gũcinwo nĩ marakara rĩrĩa arĩa marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme mekũinamanio. Ngai arĩtiga gwakanwo nĩ ngoro rĩrĩa ahoi mĩhianano mekũinamanio. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tondũ ũcio handũ hau hagĩcoka gwĩtwo gĩtuamba gĩa Akori ona ũmũthĩ. Rũgamai na igũrũ. Ngai tũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku, tũhe kũmenya, tondũ haha nĩho tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, haha nĩho tũrĩ thĩ ĩno yothe ya Ngai, no tũtigwĩtigĩra tondũ nĩwe womĩrĩirie Joshua, ũkĩmwĩra atige gwĩtigĩra no ũkĩmwĩra atige kũmaka. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkareke tũhũrwo na mahiga nyuguto, ndũkareke tũcinwo na mwaki, ndũkareke tũtuo marĩtwa marĩa megũtũũra ho ona nginya rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho, tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩatuirwo gĩtuamba kĩu gĩatuirwo nĩ tondũ wa waganu. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, mũrĩithi ũrĩ tha tũrekere, ndũkareke twĩtanio na marĩtwa ma kũrĩa kũũru, ndũkareke twĩtwo marĩtwa ma andũ arĩa aganu, ndũkareke twĩtwo marĩtwa ma andũ arĩa aiti thakame, tondũ we wĩtagwo Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, nyita sadaka yaku, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Arĩa me thimũ-inĩ mahũthĩre thimũ 0722 47 475 44, 0722 475 44. Tuhudhire na bewe ĩngĩ ya thimũ nĩ 0720 44 34 64 kana paybill number 41981 41981. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gĩcunjĩ kĩu ũraruta tũgĩtue kĩgongona kĩoheri, na Ngai ndegũtũninanĩria hamwe na thũ, Ngai ndegũtũninanĩria hamwe na ahoi mĩhianano, Ngai ndegũtũninanĩria hamwe na arĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, Ngai ndegũtũninanĩria na andũ arĩa aganu. Nyita gĩcunjĩ gĩaku na guoko kwa ũrĩo ũkĩambararĩtie na igũrũ. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte icunjĩ cia 10, moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte mĩhothi ya kwĩyendera, nĩ tũnyitĩte magongona moheri, no twaciĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai twarana hamwe na ithuĩ, Ngai ĩka maũndũ ma kwĩgocithia ũtũũro-inĩ witũ, tũhonokie kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku, tũhonokie maũndũ-inĩ marĩa twĩkĩte matagũtĩithĩtie na matakũgocithĩtie, tũhonokie Ngai. Indo iria tũnyitĩte na moko maitũ nĩ ciaku, cia gũgũtĩithia na cia gũkũgocithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, tũrehe indo citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ.
mutuikana tao. Hallelujah. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twanengerana mũthenya wa Friday moko-inĩ maku. Arahũra andũ aku ĩtana ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mohore Mwathani nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa warĩtie ũhoro waguo mũthenya wa Friday. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Twĩrirĩirie kwĩhitha harĩ we handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Bũrũri witũ nĩ ũmenekete maitho-inĩ ma thĩ ng'ima nĩ ũndũ wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Bũrũri witũ nĩ ũmenekete thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩ tondũ wa ũitangi wa thakame. Bũrũri witũ nĩ ũmenekete thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Tiguo mũnene gũkĩra thĩ ĩno yothe, no nĩ ũmenyekanĩte nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai tũrekere. Gũtirĩ kwaiguĩka bũrũri ũngĩ ũroraga ciana. Ũyũ nĩguo ũroraga ciana. Gũtirĩ kwaiguĩka bũrũri ũngĩ ũroraga ciana kuma hĩndĩ ya Jesu Kristo ũthamaki-inĩ wa Herode. Ngai wĩ Ngai. Gũtirĩ kwaiguĩka bũrũri ũngĩ ũraita thakame ya anake na airĩtu. Nĩ ruo, nĩ thĩna mũingĩ na andũ aku matirataũkwo. Kũrĩ na ituĩka rĩkũgĩa ũthamaki-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ ona mũtungatĩre-inĩ. No Ngai twagũthaitha wĩgocithie. Wĩonanie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuikarĩte ũguo tũrĩ na mahoya marĩa tũrathiĩ na mbere namo ma 21 days. Tugakorwo tukiambĩrĩria Tuesday rũcinĩ na tugakorwo namo Tuesday kuma thaa 11 thaa 9 na nginya thaa 2 cia mahoya ma hwaĩ-inĩ. No tugakorwo namo Tuesday, Wednesday, nigetha Thursday kũgĩe na kwĩharĩrĩria kwa mahoya ma o mweri. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo mũthenya wa Thursday tukagĩa na mahoya o rũcinĩ tu. O rũcinĩ rũu rwa thaa 11 noguo tukagĩa na mahoya. Mũthenya ũcio ũngĩ andũ matinde mathaa macio mangĩ andũ matinde magĩkĩharĩrĩria nĩ tondũ wa Friday. Tuima mahoya ma Friday tugacoka mahoya-inĩ ningĩ Tuesday kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Na ti kuga thikũ icio itigũtarwo tondũ tũrĩ o wĩra-inĩ. Nĩ tũratwarana, nĩ tũraiguanĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Ngai egũkorwo arĩtie na onanĩtie. Ũguo thikũ cia kiumia gĩkĩ nĩ ngunderu na nĩ wega andũ othe makorwo meiguĩte na andũ othe makorwo me mahoya-inĩ. Na nĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũma andũ maimie ũkombo-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Na kĩgongona gĩkĩ kĩranyararwo nĩkĩo gĩkuohora athamaki na ũthamaki. Nĩkĩo gĩkuohora athamaki na ũthamaki. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ na nĩ ekwĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Ũguo kiumia gĩkĩ tũrorete tondũ nĩ gĩkunderu na nĩ ũndũ wa mũthenya wa Friday,
thikũ icio cierĩ Tuesday, Wednesday na Thursday rũcinĩ, hau nĩho tũkamba kũbreakĩra nĩ tondũ wa mahoya ma Friday. Mwathani arogocwo. Na gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa ndĩramuona mahoya ma Friday inyuothe, ũguo mũgakinya tene nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. No ũngĩkorwo wĩna mũyuthi gwaku nyũmba ũkanake, mũndũ wĩ wĩra kana mũndũ ũtarĩ kĩ, mũndũ wĩ thukuru na rĩngĩ ndarĩ thukuru ihinda rĩu ũkana, ũngĩkorwo no ũhote na gũka na ciana ciaku ũkanacio, ciakorwo ciĩ mũciĩ ũkanacio. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndĩrenda mbeca cia thitima. Wĩra ũrĩa wĩho nĩ kũrĩha thitima ĩyo, ũguo mũndehere mbeca cia thitima, na ndirenda mbeca nyingĩ. Ndiĩtagia mbeca itarĩ na wĩra nacio. Nĩ ngiri 50 kĩ? 57, ti nginyu ngiri 60. Ũguo mũndũ andũ ana mangĩrehe ngiri 10 icio nĩ ngiri 40. Ti gũtindaga haha na gũtinda ũndehere mbeca icio nĩ irabatarania oro rĩu. Hinga mũrango ũrĩa. Mwaga kũrehe ngũka ngĩboraga ibeti cianyu na njĩkĩrwo social media-inĩ akibishop ũmwe gũthiĩ na kwanja ũmenye ũmwe ũrĩa wĩtagwo Mũcenene Kĩnjorua nĩ mũcirika witũ online, mũcirika wakwa na nĩ ndĩmwendete. Bwana asifiwe sana. Mũrata wakwa akibishop wa kwanyitana kũnyitana kanitha-inĩ wa Theo. Mũtirehe mbeca kana njũke. Mũkwenda njũke kana mũkũrehe? Mũtikĩrehe nĩkĩ mũreka? Ndĩrenda ngiri 60, ndirenda mbeca nyingĩ. Na ũrehe mbeca ĩyo mĩkũnjũrĩte ũguo ũmenyite ũguo. Rehero haha, ingĩro haha ũrehe haha. Pastor Lucy ũkorũgame haha. One ũguo Njũgũna witũ. Hakũruta nĩ njũĩ nĩ kaingĩ nĩ tũceragĩrwo. Namba ya thimũ no ũhũthĩre yakwa. Iyo nĩ ũguo. Ndenda mbeca cia thitima niĩ. Cia kapeti ĩno no ndamwĩtirie. Na nĩ citũ ciothe. Itaha Pastor Lucy. Ona nĩwe ũkũrĩha thitima. Niĩ ndũkanege. Twiga mbeca nĩ cia kĩndũ kĩna ikaruta wĩra ũrĩkũ? Twiga mbeca nĩ cia Sunday school igakĩra kĩ? Twiga nĩ cia gwakĩra athuri kariko tukamakĩra kĩ? One ũguo. Ona mũngĩrehe mũndũ ũmwe mbeca ici igũgĩthira na rĩu mũtinde mũkĩrehe mũrĩ aingĩ. Mũndũ ũmwe ndokĩre arehe mbeca ici ahũthĩrie andũ aya angĩ ũhoro. No ithuĩ heo haha. No ithuothe nĩ njũĩ nĩ tũrenda kĩrathimo. One ũguo. Nĩ mũraruta mbeca nyingĩ, Ngai nĩ amũrathimĩte. One ũguo, Ngai akũrathime. Kũrĩ angĩ ũngĩrigwo kana nĩ ũkuoya. Ũthiĩ ũrĩhe thitima Pastor Lucy. Ane ũguo. Ane ũguo. Thank you. Na ũrĩa waikia thimũ-inĩ ũkanjĩra nĩ waikia, ũgoka haha ũkanjĩra ndaikia thimũ-inĩ na ũkanyonia balance. Wĩra wakwa nĩ kũrora balance ti kĩrĩa waikia. Na nĩ ũrĩte mũno ũnyone wabici twarĩkia kanitha. Mũndũ waikia thimũ-inĩ ũkĩanyonia balance watwara kũ? Nĩ ũguo. Good, come on. Nĩigana maikia thimũ-inĩ? Ko haha. Nĩ akũrathime. Ndĩkĩrathimagwo ndĩ nyingĩ. No menye wĩra wakwa nĩ kũrora balance. Ũguo mwĩharĩrie. Ciatigara cigana? Na ici nĩcio waruta? Ngai Mwathani. Waikia cigana? Na balance. Unyone kando. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mũtigetigĩre andũ a Ngai. Ithuĩ tũikaraga twĩkendeire nĩ tondũ wa Mwatha
Pastor Lucy nĩ egũtwĩra nĩ cigana na iria ciaikio thimũ-inĩ rĩ no ũgwĩtia kaya andũ nao mathũkĩte atĩa inyuĩ mũrĩ ũru gũkĩra KRA ona ici ndute Pastor Lucy ona ici ndehe hau ici ndĩe Ngai amũrathime mũno Kenya nĩ mwaruta cigana ciothe nĩ cia wĩra wa Ngai na nĩma nĩ mwageria nĩ mwaruta 6,000 hau Ngai amũrathime Bwana asifiwe sana mũtikĩrũgame nĩgetha tũkĩgoce Ngai ndigĩre Pastor Lucy nake atũrĩkĩrie hau hangĩ no heageni akorwo nĩ kũrĩ na Ngai amũrathime nĩ ihinda rĩa kĩgoco ira ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai kamunogithia andũ a Ngai kamunogire mũtigiũkĩre tũkĩgoce Ngai Ekuturira Ngai wakwa ekuturira Ngai wakwa o matuko makwa mothe haleluya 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 e matuko makwa mothe
Makinya Damarero Tenya Kinyu Nanini Guarera Ale Jesu Arela Arela Ale Jesu Arela Arela Ale Jesu Hallelujah. Adwagai. Niki godire. Neheo. Niki. Hallelujah. Kaito ikare hanini. No ukorwo kwina mugeni gatagati-ini gaitu. Mugeni utari wakinya guku. Oe guoko iguru. Mugeni utucereire. Hallelujah. Hallelujah. Kinyithia makinya maku ukiha mbere. Tugeithie no twire kuria umite. Hallelujah. Hallelujah. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba.
wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbariki, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Nĩ mũgeni tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ arathiaga na mũtĩ. Haleluya. Haleluya. Ndirĩ mũgeni no ndĩ mũgeni tondũ rĩu ndirathiĩ na mũtĩ. Ta rorai Ngai ũrĩa ekĩte maũndũ mega. Ta rorai rĩngĩ ndirathiĩ na magũrũ makwa merĩ. Ndirĩ na magũrũ matatũ, ndĩ na magũrũ maigana nĩ ũndũ wa Mwathani. Na nĩ ngũmũtũũrĩra na ngoro yakwa nĩ njega na nĩwe ngũtũũrĩra maica makwa mothe nginya bamĩrĩ yakwa yothe. Amen. Ndaka gũcokia ngatho njĩre Archbishop niĩ ndĩ na gĩkeno na ciana ciakwa ina gĩkeno. Ona Maria ũrĩa amwĩrire ndaka no yahete ũtha wa kũmwĩta Archbishop. Nĩ aigire nĩ thengio na nĩ akenire mũno tondũ akũnjĩra mami takinyũkia rĩngĩ. Rĩu ndaigua ndĩ na gĩkeno na ngaigua ndĩ na thayũ. Saitani nĩ ahotwo. Saitani ahotwo. Na nĩ ngũina ciugo igĩrĩ tu cia nyĩmbo. Wĩrore ngoro yaku wega kana no kanua gatũraga ngoro muoyo wakuire. Nĩ mehia marĩa twĩtaga tũu tũnini o mũndũ ehia akaiga nĩ tũnini. Mũndũ nĩ arũmie harĩa arĩ ndakae kũnyegenyũka tondũ Mwathani e hakuhĩ kũiyũra arĩa mamwendete. Wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũrĩirwo nĩ mehia. We ũtũraga ugaga wĩ Mũkristo na ndũrĩ wahoya Ngai akũhe hinya mũrata wa kũhota Saitani na thuti cia thĩ. Wĩyũrie werekeire rũgendo naku mũndũ nĩ arũmie harĩa arĩ ndakae kũnyeganũka tondũ Mwathani e hakuhĩ kũiyũra arĩa mamwendete. Wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũrĩirwo nĩ mehia. Mũrata thikĩrĩria tũtuĩte Yesu kabuti magerio moka tugaga tũmũige thĩ. Twambe tũhingie merirĩria ma mwĩrĩ kaĩ Ngai arĩ nguo atĩ twambe tũmũige thĩ. Tũcoke tũmũcokie thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũcoke tũmũcokie thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũndũ nĩ arũmie harĩa arĩ ndakae kũnyegenyũka tondũ Mwathani hakuhĩ kũiyũra arĩa mamwendete. Wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũrĩirwo nĩ mehia. Mwathani twakũhoya tũkirĩrĩrie ya tondũ tũrĩ gũkũ thĩ magerio nĩ tũrona tũgakinya ikenero. Mwathani nĩ kwenda gwaku. Mwathani ehereria mũndũ mathĩna make. Mũndũ nĩ arũmie nĩ ndakae kũnyegenyũka tondũ hakuhĩ kũiyũra arĩa mamwendete. Wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũrĩirwo nĩ mehia. Amen. Haleluya. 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 Angĩkorwo nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ angĩtheka onwo kambĩ ya ngima nĩ ũmũthĩ. Nĩ Ngai gwĩka magegania. Haleluya. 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 Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na ti wĩra wa tũhũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niĩ ona ndikũmenyaga wa Maria. Ngũrigaga kahiki karĩa gaikarĩte harĩa nĩ karĩkũ. Athambĩtio kuma gũkũ nginya magũrũ. Haleluya. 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 Ona ithuĩ marĩa matigarĩire no megwĩka atĩa. Ngai akĩrĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. Na twĩ handũ-inĩ harĩa hagĩrĩire. He mũndũ nguonete oete guoko harĩa. Kaĩ etigĩrire.
Haleluya. Karibu. Hallelujah. Bwana asifiwe. God bless you. Harĩ twanjĩtagwo Irene Wairimu wa Mbũrũ. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Nĩ njugire njũke njere gũkũ na gũtuĩka nĩ ndokĩte hĩndĩ ĩngĩ Wednesday. Ũmũthĩ ndaiga njũke tũthome hamwe na inyuĩ. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi. Thitima ndinarĩhĩka. Hau nĩ njũĩ nĩho hainamagia ngoro. Ndinarĩhĩka. Nĩ ciatigara ngiri 35. Koguo mũcokanie ndundu. Tũrĩhe thitima. Haleluya. Ona mĩaka ĩyo yothe tũraga nĩ tũrĩ twarĩha thitima. No gatũmenyaga irĩhagĩrwo kũ. No gũka ithuĩ tũgacihũthĩra ũrĩa tũkwe. No nĩ tũgũcirĩ. Nĩ tondũ wa Ngai. Ithe itiguo. Ĩni. Nĩ tũgũcirĩha nĩ tondũ wa Ngai. Tũcemanie, cirĩhĩke, ithiĩ irĩhwo, ihũthĩke. Wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Na ithuĩ hau cikuma icoke ingĩ. Tuongererwo nyingĩ. Tondũ ciagaga gũka tondũ he mbeca ĩho ĩragwo ĩkĩragwo kaba ngue. Ĩyo ndĩrutagwo. Rĩu yakĩaga kuma ya kaba ngue rĩ. Nĩ he gũgĩũka ĩngĩ. Ĩikaraga ngiri ĩyo no koya kaba ngue kana ngiri icio 100 kana 50 cia kaba ngue. No ko cigĩte mĩaka 100. Ndũcieherie. Ciũke ingĩ ci 150. Haleluya. Kei tũrũgame na igũrũ. Niĩ nĩ ngũmũthaitha mũno. Twĩrutanĩrie mũthenya wa Friday, twĩrutanĩrie ũhoro-inĩ wa mahoya. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ andũ arĩa mararĩkia gũka kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Tondũ haha ti ha gwathwo nĩ ha kwĩyendera. Arĩa maroka magatinda mũthenya magĩthaithana wĩra-inĩ wa Ngai, makaruta wĩra gũkũ. Ngai amũrathime makĩria ma mũno. Arĩa marahota gũka mathaa ma hwaĩ-inĩ, Ngai amũrathime mũno makĩria. Nyũngũ ya Ngai ndĩngĩaga mũteng'ũri. Kwoguo nĩ kwĩĩkĩra hinya nĩgetha tũhunjie injiri ĩrĩkũ. Kwoguo twĩrutanĩrie mũno. Twĩrutanĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ ndiganĩirwo nĩ ciana citũ ndĩrona makĩnjũthĩrĩria haha. Haleluya. Nĩ mũkũmahe tu ndagĩka ĩmwe. Karibuni. Nĩ maheire karatathi na nĩ ndiganĩirwo. Mũndũ nĩ arũmie harĩa arĩ ndakae kũnyegenyũka tondũ mwathani akuhĩ kũiyĩra arĩa mamwendete.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Utinakenera Ngai nĩ ũndũ wa ciana citũ. Hallelujah. Tariũ ithuĩ ona tũngĩrwo twĩnyogode ũguo no tũhote. Kana tũhanire cũcũ arĩa ana kũu Ethiopia. Arĩa monaga airĩtu makanjia kũmaiguĩra ũiru. Tondũ nĩ mahĩtũkirwo nĩ mahi no gũkũ gũtirĩ ũguo. Hallelujah. Nancy ũkirĩte hau. Hallelujah. Nancy Nyambura. Hallelujah. Kogeithie kanitha. Kuonana rĩngĩ nĩ kĩama. Mwathani agocwo kanitha. Hamaretwo makwa njĩtagwo Nancy Nyambura wa Kamau, ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakena nĩ kũmenya nĩ tha ciake no tiwi wake. Ndarĩ haha last year, I think it was on July. No rita rĩrĩ ndĩrokire on July. Ngũkorwo ndĩ the whole of this month ndĩ gũkũ. Koragwo itũra rĩa Dubai na online ndĩtaga Nancy Kamau. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Hallelujah. Kei tũrũgame tũrathimane. Hallelujah. Ngwĩrĩtwo njikarange hanini tũmaĩ tũhiũhe wega to kwĩna heho. O mũtikaiga nĩ ndamũikaria mũno. Hallelujah. Kei tũrathime ndungata ya Ngai. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na agũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime andũ a online. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Caria mũndũ ũmũrathime. Ũmwendithĩrie maũndũ mega. Rĩngĩ Amen. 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 Ngai amwĩke wega maũndũ mega na ma ũtugi. Na mũprofaidĩre kĩrĩa kĩrabatarania wiki ĩno na tũcemanie tene Friday na arĩa tũkũhota gũka tũke thikũ icio twerwo kuma Tuesday. Ngai amũrathime.
ndũkambe gũthiĩ. Cemania harĩa hema-inĩ. Kwĩna gĩkombe gĩa cai, gũthiĩ tũkĩoyaga. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ũtũthikagĩrĩria, wi Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wi Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ũgeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu nĩ Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Ndugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutaũkwo, ndugatunine ni ũrimũ witũ, ndugatunine ni ũremi witũ, ndugatunine tuniro ng'athio rwitũ, ndugatunine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ, tuiguĩre tha. Ni ukanyitanira na ithuĩ tugithathaiya Ni baba yangu, ni baba, tukihoya. wi Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, we Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuiguere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero cuguriganĩtie Ramasese gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itu nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah.
Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũoe nama ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Mũiyũrwo nĩ thana maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare
na mutike hugure umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Gaya kiraroti wina ndwake guku kathonia kuna taku mere medare Gaya kiraroti wina ndwake guku kathonia kuna taku mere medare umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Adoni na Rata Marega gwetikia Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro roti nĩetharire erekeire swari gatura kare kanini na gatio nuiro umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarũrũkaga kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarũrũkaga umai mwithare